Mũthenya wa ũmũthĩ mũtumia wa Samidoh nĩwe ũĩkaine ta Eddy Nderitu, na ta ũrĩa tũĩ Eddy Nderitu ndoĩkaine gũkorwo mũno arĩ active makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ta ũrĩa andũ aingĩ makoragwo makĩrĩgĩrĩra atĩ athuri ao mangĩkorwo marĩ celebrities kana marĩ public figure atĩ atumia ao nĩmakoragwo nao makĩonania mĩtũrĩre yao. Ĩndĩ mũtumia ũyũ wa Samidoh ndoĩkaine na gũkorwo arĩ mwĩhoreri mũno, na onanagia maũndũ manini tu na ti ma mũtũrĩre wake, ĩndĩ nĩ make mwenyewe na twana twake, na ndakoragwo na thogothogo na mũndũ, na andũ aingĩ mũno nĩkĩo makoragwo makĩmwenda, na hĩndĩ ciothe kwaumĩra thogothogo ciĩgiĩ mũthuri wake, andũ aingĩ nĩmakoragwo mũno makĩmũgathĩrĩria. Ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ Eddy Nderitu atigire andũ mathamĩtie Tunua, arĩa angĩ makĩmũcelebrate na kũmũkenerera thutha wake gũ step out na gwĩkĩra mbica ĩno yake thaka akiuga atĩ the sun is out and so I am I. Aĩkĩra mbica ĩno na matongoretio nĩ Joy wa Macharia mwĩra H step on is mama unakafiti. Mũtumia wa Martin wa Janet Biti wa Maitha amwĩra nipeleke out one of these fine days. Nake top fan wake ũĩkaine ta Bruce Newton amwĩra you look amazing Eddy Nderitu. Barnes Saroni mũirĩtu awĩrĩga kũhost Samidoh bũrũri-inĩ wa USA rĩrĩa arĩ thabarĩ yake ya mũgithi amwĩra looking good Mrs. Mũchoki. Na ona fans ake matinatigwo na thutha makĩmwĩra nĩ mũthaka. Thank you for watching our video. Kindly make sure to like and subscribe.